Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ĩno nĩ ceceni hũrani ya Inooro TV thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩa mohoro ma mathaa ma mĩaraho. Rĩu nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa tũkoragwo na mũgeni. Mũthenya ũmũthĩ twĩna mũikarĩri gĩtĩ ũyũ ngũgũtarĩirie, kana chairman wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, nĩyo Gatũndũ South, oĩkĩne ta Robert Gĩthongo Kibe. Tũkorwo tũkĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa Constituency Development Fund. Ririkana kĩanjĩrĩirio mwaka wa 2003, na nĩ gũkoretwo na mathĩna meho matiganĩte kuma hĩndĩ ĩyo gũkinya haha tũkinyĩte igũrũ rĩa kĩgĩna gĩkĩ, na no twende ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũtũmĩre mawoni maku, rĩendekithie kana nginya mawoni. No ũhũthĩre namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩ 22488, kana nginya ũtũhũrĩre thimũ ĩmwe kwa ĩmwe. O ta mũtugo, namba itũ nĩ 0700656535353. Karibu sana, Mr. Githongo. Asante sana, Mwana. Gũkũ kwa Inooro TV. Thank you. Thank you mũno makĩria. Ii, tũkĩanjĩrĩria, kwa mawoni maku rĩ, andũ matiganĩte nĩ makoretwo makiuga, na ngĩaria ũhoro wa andũ matiganĩte nĩ ato mũno makĩria nĩ atongoria. Ta rĩu senators nĩ mendekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩninwo. Mwaka wa 2014 igoti nĩ rĩatuire atĩ gũkorwo gwa kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF ũguo kĩrĩ nĩ mũgarũ na watho gũgĩkorwo gĩgĩteanĩrio. Governors ona nĩ makoretwo makĩingĩrĩra ũhoro ũyũ. Kwa mawoni maku, kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩeherio kana gĩgĩteanĩrio? Kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF na mũcoki gĩtibatiĩ gũkorwo gĩgĩteanĩrio, nĩ tondũ nokĩo kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyagĩra mwananchi kĩgereire mawoni make na maũndũ marĩa angĩenda gwĩkĩrwo, na nomo maũndũ marĩa ahotaga kwĩyũrĩria we mwene. Nĩ ndaugire nĩ ngwenda thukuru na akawona ciana citũ itirathoma, ikaheo basarĩ. Koguo tũngiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF gĩteanĩrio, nĩ tũkũhotomia mũno mũikarĩre wa Wanjikũ kũrĩa macinani, na no kwage ũndũ ũronekana mwega kũrĩ riri wa bũrũri ũyũ, tondũ kuma rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩokire, maũndũ marĩa gĩkĩte na marĩa kĩhũthĩkĩire gwĩka, kĩbatiĩ ona county yo nyene ĩkongerera kĩgĩna CDF-inĩ nĩgetha ĩhote gũkũria na gũtambũrũkia wari wa maũndũ marĩa mega thĩinĩ wa matũra maitũ. Koguo niĩ ndingĩhũra mũkonde kĩeherio, ingĩenda ona kĩongererwo mũno makĩria, nĩgetha ũthii wa na mbere ũhote gũkĩra na kwarama wega kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩa CDF. No kĩgĩna gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrũmbũyania kana gĩkĩrũmbũiya aikari kũrĩa matũra-inĩ na njĩra ĩtarĩ atĩ, tondũ thutha wa devolution kwanjĩrĩria rĩ, thutha wa gatiba ĩno njerũ kwanjia kũrutithio wĩra mwaka wa 2013, county government nĩ iheagwo mbeca nĩ thirikari kũhĩtũkĩra budget, na harĩ kĩgĩna kĩngĩ makoragwo makĩyũnganĩria kũhĩtũkĩra magoti marĩa monganagia matũra-inĩ. Mbeca icio ti njiganu kũrũmbũiya aikari kana mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte, nĩgetha ambunge matigirwo wĩra wa gũthondeka watho. Kĩgĩna kĩu kĩrĩa kĩũnganagio gĩgatwarwo thĩinĩ wa counties, wa thirikari ya county, ndingĩhota kũmenya kana kĩo nĩ kĩiganaga, tondũ mũhũthĩrĩre wao nĩ marĩ maũndũ marĩa o maroraga, na tũtirĩ hĩndĩ tũthiaga tũgekora nĩ tũreka maũndũ mamwe nao, tondũ rĩrĩa ithuĩ ta CDF twatwara basarĩ, onao nĩ mathiaga makahe mwana, na rĩngĩ nĩ gũkorwo hihi mbeca ciao nĩ nyihu, kana ndiũĩ mũgaĩre wao ũrĩa mahũthagĩra makĩgaya. Nĩ ũkoraga cia CDF nĩcio iraimũkania wega mũthomithĩrie wa mwana, ona ikahota gũkinyĩra ciana nyingĩ makĩria gũkĩra arĩa makinyagĩrwo nĩ kĩgĩna gĩa county. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ũthii wa na mbere, ndikuona handũ ndĩ ndacemania na devolution yoka handũ thirikari ya county ĩrauga haha nĩ tũgwaka kĩrathi, kana haha nĩ tũgwaka AP post, kana ĩthĩ ĩnĩ police patrol base. Tũtirĩ twacemania na maũndũ macio, na maũndũ maya nĩmo mageragĩra CDF, na nĩmo makayagwo na ihenya mũno, makaiguĩka na makanyitĩkana. Koguo kĩgĩna kĩrĩa kĩhĩtũkagĩra county kĩu tũtingiuga nĩ kĩiganu maũndũ marĩa mekaga, na tũtingĩenda CDF ĩthire nĩgetha indo ici icokerere thĩinĩ wa county. Koguo tũngĩenda CDF remain na ciongererwo makĩria, nĩgetha maũndũ mau ĩkĩte ĩke wega makĩria gũkĩra maũndũ marĩa mangiuma thĩinĩ wa county government, yes. Mbere ya tuthiĩte harĩ wĩra wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩkĩ rĩ, harĩ riboti yarekereirio mwaka wa 2014 yonanĩtie atĩ mĩtaratara ĩno ya ĩrĩa yanjĩrĩirio na CDF mĩena ĩtiganĩte, no ũmwe wa icigo iria ciahutirio nĩ riboti ĩyo nĩ gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro, atĩ kũrĩ mĩtaratara mĩingĩ mũno ya CDF yanjĩrĩirio ĩgĩkinya handũ ĩgĩkwamĩra gatagatĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhanĩka? Ũhoro ũcio hihi wanakorwo kuo. Niĩ rĩrĩa ndaingĩrire wĩra, ũrĩa twakorire na the late Mheshimiwa Jose wambĩrĩirio nĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, na gũtirĩ mũrandi wake twakorire. wĩ mũkwamu tũkĩaga kũrĩkia. Na hĩndĩ ĩrĩa ningĩ Mheshimiwa Jose ahurũkire, Mheshimiwa Moses Kuria oka, mbeca iria akorire itengetwo nĩ project iria twahete kipaumbele hĩndĩ ya Jose ciothe atigĩrĩire nĩ ciakinyanĩra. Na tiga hihi mwaka ũyũ wa budget ĩrĩa ĩgũkorwo kuo ya 2016 2017, maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka na kũu thutha nĩ maũndũ marĩa mwananchi aneanire akĩnengereria mheshimiwa ũrĩa warĩ kuo, na Mheshimiwa Kuria oka akiuga maũndũ maya ona twacoka kwĩ mũingĩ no mo megũtune tondũ nĩmo maneanĩte. Koguo tũgũthiĩ na mbere na kũmarĩkia tondũ nĩguo wendi wa mũingĩ ũhana. Ũmwe wa mĩtaratara ĩyo nĩ kũrĩkio gwa Kiganjo Dairy. Kiganjo Dairy, Kiganjo Dairy nĩ twakorire rĩ ndĩku na ĩkahũrwo na ĩkahakwo rangi. Tũtiarĩ na any project yarĩ ya Kiganjo Dairy, tondũ Kiganjo Dairy kĩrĩa mahoete nĩ mahetwo, na bairo ciakwa ndaingĩra wabici ndakorire coolant ĩrĩa yetĩtio Kiganjo Dairy nĩ manetwo nĩ chairperson ũrĩa warĩ hau kabere. Yes. Ũguo nĩ arĩkĩte nĩ Wayo warĩ nĩ ĩkanjia mũrĩku kũhũthĩka. Na ĩkanjia kũhũthĩka. Yes. Thank you mũno. Ũrĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF rĩ, wĩra waku ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa maita maingĩ nĩ gũcokanĩrĩria kĩama twarĩkia kwaria, tondũ kĩama kĩũmbagwo na wondi ũrĩa ihana. Gĩikaro gitũ kĩa mbunge nĩ kĩa wondi inya, kĩa Mwangi, Kiganjo, Ndarugu na Ng'enda. Nĩ kumagara tumagaraga kũrĩ mwananchi, tũgathiĩ tũgacemania location level na andũ magoka na assistant chief wao, leaders ya matũra, ona mwananchi o wothe nĩ etĩkagĩrio kumĩra akarehe maũndũ marĩa we angĩenda mekĩke kwao. Na tondũ nĩ mathĩna marĩa na mabataro marĩa mekuo matingĩigana ona korwo wehokerwo mbeca cigana, rĩu wĩra wa kĩama nĩ gũka kũmarora, makona nĩ marĩkũ mangĩhe kamweke ka mbere, tũgĩteithania na patron witũ ũrĩa arĩ we mũmbunge, tũkona ũndũ ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkwo wodina, nĩ gũkorwo ona aya makĩũhoya ona ithuĩ nĩ tũrona nĩ wagĩrĩire. Gĩtũmi nĩ tondũ tũkĩwĩka nĩ ũrahatũra mĩhĩnga ona maũndũ marĩa megiĩ itũra rĩu. Koguo kĩama gĩikara thĩ nĩkĩo gĩcokaga gĩka-analyze maũndũ macio mothe, kĩarĩkia kũmatarĩria makaneanwo magathiĩ kwĩ bodi nene, nĩgetha mbeca iria matũhete na ũrĩa twagaya magatũhĩtũkĩria, nĩgetha igĩcoka tũkahota gwĩka mĩrandi ĩyo toguo tuorĩtie. Thank you mũno. Mĩtaratara ĩno ĩgĩtabanio rĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte na to Gatũndũ ya mũhuro rĩ, mũingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩhoyo mawoni mao? Gatũndũ, ngĩaria cia Gatũndũ, Gatũndũ tũragia Wanjikũ ũrĩa arenda. Na njĩra ĩrĩkũ, nĩ forum ĩrĩkũ mũhũthagĩra nĩgetha mũhote kũria mũingĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrenda tũmwĩkĩre? Mobilizaga andũ ithuĩ ene, tũkaima wabici tũgathiĩ sub location level, tũgacemania na leaders na wananchi arĩa maumĩrĩte. Rĩngĩ assistant chief no akorwo ekĩte mũcemanio baratha yake mbere ya mũthenya ũrĩa tũrathiĩ, tondũ rĩngĩ ti andũ othe mangĩoneka kũringana na schedule itũ. Koguo leaders, opinion leaders arĩa makoragwo matũra na arĩa mangĩhota kuoneka maumĩra nĩo mokaga makauga itũra rĩa gwitũ tũkwenda ũndũ ũyũ, itũra rĩa gwitũ tũkwenda ũndũ ũyũ. Maũndũ macio moka metha-inĩ, tũkarora nĩ marĩkũ mangĩheo priority nĩgetha tũhote kweheria mathĩna marĩa mangĩkorwo marĩ kuo. Yes. Thank you mũno. Harĩ mũndũ ũroria haha ũhoro wĩgiĩ Karembo, aramĩta Karembo Primary, kana ũhoro ũcio, aroria ũhoro ũcio ũkinyĩte ha? Thukuru wa Karembu wĩ gĩcigo kĩrĩa niĩ ndũgamĩrĩire gĩa kĩa Mwangi itanatuĩka chairman, harĩa nyumĩte ndĩ mũmemba. Nĩ thukuru tũkoretwo twambĩrĩirie, nĩ tũrakire irathi inya, no tũticiambĩte kũigita tondũ tũrenda kĩgĩna-inĩ kĩa mwaka ũyũ tũrathi wongererwo mbeca ingĩ, nĩ tondũ space ti njiganu. Wariĩ wa mũgũnda twaheirwo nĩ mũtigairĩ Zakaria Gakunju mheshimiwa ndũngĩtũigana gwaka thukuru ĩtambũrũkĩtio irathi cia tene ciakagwo. Koguo tũranindi kĩrathi kĩa ngoroba kĩoywo foundation yakĩo njega, kĩrathi irathi inya, nĩgetha icio ingĩ inya nacio tũciake igũrũ. Koguo project ya Gakunju ĩho, nĩ ĩrathiĩ na mbere na no nginya ĩkũrĩka. Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte rĩcererwo ũguo gũkinya haha tũkinyĩte? Gakunju nĩ ĩcereirwo tondũ kuma rĩrĩa mũgũnda ũcio waheanirwo, andũ arĩa macokanĩrĩirio nĩguo matiahotire gũthiĩ gwetha title deed. Waheanirwo rĩ mũgũnda guo mwene? Mũgũnda ũheanĩtwo ta mĩaka 10 ũguo mĩthiru, no matirĩ mahota kũruta title deed. Nayo CDF ndĩingĩragĩra mũgũnda wa mũndũ, no nginya mũgũnda ũcio ũkorwo ũhetwo thirikari, tondũ tũtingĩigĩrĩra mwako mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩũmbe. Ona angĩkorwo aheanĩte na marũa, no nginya tuonanie nĩ kũrĩ ũndũ ũrekwo wa kũgarũra title ĩno. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmĩte thukuru ũcio kwame, tondũ ona mwaka ũcio ũrathirire thukuru ũcio nĩ ũrabatiĩ gũkorwo ũkĩrĩka. Twarĩ na mwĩhoko January ĩno ya this year nĩguo ciana ciabatiĩ gũkorwo ikĩingĩra class 1, na twĩna mwĩhoko rĩu nĩ tũkũhota kũrĩkia, tondũ makinya macio rĩu ma title nĩ mathiru na me wabici-inĩ yakwa, na ngwĩciria mwaka rĩu ũyũ ũgĩthiĩ gũthira nĩ gũkambĩrĩrio cukuru January ĩno tũgũthiĩ. Hihi no ũtũhe mweri mũna, atĩ gũkinya mweri mũna kana tarĩki na mũtaratara ũcio nĩ ũgakorwo wanjĩtie, nĩgetha hihi aikari makorwo na ũhoreru? Tukiuga tukinye mweri-inĩ wa ĩnana wa kenda, tondũ Mwaka ũyũ tũrĩ. Mwaka ũyũ tũrĩ, nĩ tũĩ atĩ twerekeire gũkinya the end of the wa ũrekereria wa kĩgĩna gĩa thirikari, twambĩrĩrie mwaka wa thirikari. Mbeca iria tũrahoya cia gũtwarithia na mbere cukuru ũcio igũkorwo i thĩiniĩ wa mwaka ũyũ ũngĩ wa thirikari, na tondũ cianjagia kũingĩra mweri wa ĩnana wa kenda, koguo no nginya wĩra ũcio wambĩrĩrie mweri-inĩ wa kenda kana wa 10. Thengiũ mũno. Ũguo tũgĩkinya mwaka mũku ciana nĩ igũkorwo ikĩanjia gũthiĩ. Ciana nĩ igũkorwo ikĩanjia gũthiĩ cukuru Thank you. thukuru-inĩ wa Karembo. Asante sana. Ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩ ũhoro ũngĩ hihi ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire ikundi itiganĩte na nginya atongoria gũkorwo makĩendekithia kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF kĩninwo. Kũndũ kũmwe nĩ twaiguaga hihi thukuru, kwa mũhiano thukuru na nĩ ĩrakwo, no wathiĩ kũrora waki ũrĩa wĩho rĩ, hihi nĩ rangi ĩrahakirwo kana nĩ mabati mangĩ merũ ĩrekĩrirwo, no gwatuĩkire thukuru na nĩ yakirwo kana nĩ yaripĩirwo. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro, nĩkĩ mwĩkĩte nĩgetha mũtigĩrĩre ciringi ya mũthia ya CDF nĩ yahũthĩka na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere? Mĩtaratara ĩrĩa ithuĩ tũhũthĩrĩte, mwĩrire mũcoki, twathiĩ ground kana twakora mwananchi aneana kĩrĩa aneana, wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Mheshimiwa Moses Kuria ndakumaga thutha we wĩra ũrĩa we waheirwo nĩgetha ũkinyanĩrie. Endaga mararamiko mau marararamikwo nĩ Wanjikũ nĩgetha akwĩre rĩu niĩ nĩ twaremanwo nawe, tũtingĩruta wĩra nawe, nĩ tondũ kĩrĩa kĩeranĩirwo haha gũtirĩ handũ twatwarire mbeca iria ciaigĩte nĩ ikũruta wĩra ũyũ, na angĩkorwo kĩama gĩaku nawe nĩ mwaremwo nĩ gũkinyanĩria maũndũ maya rĩ, ndirona handũ tũngĩtwarana na inyuĩ. Koguo gwitũ gũtirĩ wĩra ta ũcio ũhotekaga kũrutĩka, nĩ tondũ mũthenya ũrĩa twaheana nĩguo tũgoka kũhingũra kana kũneana mũrandi ũyũ kũrĩ aciari kana cukuru, noguo tũthiaga gũtwara. Koguo mawĩra marĩa meragwo nĩ magũcarĩrĩrio kana ũyũ nĩwoka nĩgetha ũkunĩke ũyũ, Gatundu South gũtikoragwo na biacara ya mũthemba ũcio. Mĩtaratara ĩrĩa yahĩtũkio nĩ mũingĩ ĩyo nĩyo tũrũmagĩrĩra. Na nĩ ĩtabanĩtio Na yothe? Nĩ ĩtabanĩtio yothe, onokorwo andũ matingĩaga kuga harĩa twendaga, harĩa twendaga, na tondũ ũngĩreherwo mabataro ma sub-location kama location kana ma sub-location ĩmwe, ona gĩikaro kĩanyu mũciĩ harĩa mũikaraga inyuothe mũtingĩona woni ũmwe, no nginya mũrĩgĩa na ũmwe ũrĩa mũrĩambĩrĩria macio mangĩ makĩrũmagĩrĩra. Koguo mũndũ ũrĩa wa maũndũ make marehirwo ũkĩigwo namba 10 no ariugaga niĩ ndirĩ ndona tondũ ndorĩtie kĩna, no ndonaga ũndũ ũrĩa wĩkĩtwo hau kabere o kũu arĩ. Ũguo mũgĩthikĩrĩria mũingĩ mũno ũcio wa Gatũndũ ya Mũhuro rĩ, baratha ici itabanagio thĩinĩ wa sub-locations ciothe? Ithiaga sub-location ciothe. Marĩkia kwaria assistant chief na andũ ake, tũgacoka rĩu ithuĩ tũgoka location level. Location level nĩ harĩa cibũ na nini ake macemanagia na opinion leaders ake arĩa maroraga maũndũ ma matũũra. Rĩu hau nĩho tuoyaga data ya maũndũ marĩa o monganĩtie. Gũtirĩ ũndũ tũmekagĩrĩra, o ithuĩ nĩ gũtũne matũneaga. Thengio mũno makĩria. Ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ rĩ, arĩa makoragwo magĩkĩrũmbũiya rĩ, chairman na arĩa me rungu waku rĩ, nĩa makoragwo makĩhagĩka andũ aya hau, atongoria hau? Atongoria, chairman athuragwo nĩ kĩama. Andũ acio maimĩte o wodi tũthurĩtwo andũ erĩ erĩ. Twarĩkia gũka hamwe nĩo mokaga na chairman wao na magoka na secretary wao. Kũrĩa macinani twathire ona ithuĩ kũrĩa location level nĩkuo twathurĩirwo nĩ mũingĩ, na mũingĩ warĩkia gũthurana andũ arĩa othe mathurirwo makĩneo mũmbunge, na neo mũmbunge nĩ kũrokire kũragĩa vetting ĩrĩa ĩrarĩ kuo. But the hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩrĩo twathiĩte kũrĩa macinani tũgĩthiĩ tũgĩthurwo. Twarĩkia gũthurwo rĩ, the late member of parliament na timu yake ya wabici ya constituency makĩhũthĩra kamweke kau na tũkĩgazetwo. Koguo nĩ marũa twetirwo ngĩrwo niĩ kuma gĩcigo kĩna nĩ waumĩrire gĩthurano-inĩ, nĩ wathurirwo na nĩ mũhe kamweke ga gũtungatĩra andũ a location yaku. Harĩ vetting ĩyo nĩ maũndũ marĩkũ hihi mwakoragwo mũgĩthuthurio? Nĩ tũkoragwo tũkĩrorwo harĩa tũkinyĩtie ũigĩrĩrĩki witũ. Kũringana na kũrĩa mũndũ akoretwo kũrĩa mũndũ akoretwo hihi akĩruta wĩra, harĩa wĩnyitithanĩtie naho ũgĩtungatĩra community, no ũkĩroragwo na tũmaũndũ kamwe twĩrĩ tũtatũ marĩa onawe wĩkĩte ũkĩenda gũteithĩrĩria mũingĩ nĩgetha ũkĩre. Na nĩ mathuthuragio othe kuma chairman gũikũrũka nginya mũndũ wa mũthia? Othe no nginya makorwo magerete kabiro-inĩ kau. Na hihi o mũndũ, tondũ ndingĩhota kũmenya mũndũ wa Ndarugu athuthurĩtio atĩa, no rĩu niĩ hakwa mwene no hote gũtarĩria ũthuthuria hihi ngĩciria ũrĩa wekirwo, tondũ mũndũ nĩ akĩroragwo rekondi ciake, ũhoro wake nĩ ũkĩhoyagwo mũndũ ũcio ũngĩ, na ũngĩkĩroreka onekane kaũndũ gaka nĩ kega na ng'ania no ahote rĩ, nĩ akĩheagwo kamweke kau nĩgetha agĩtungatĩre andũ. Na rĩu angĩkorwo marĩtwa maya nĩ makoragwo magĩtwarwo kũrĩ mũmbunge tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ĩtikuga mũmbunge ũyũ no akorwo akĩhagĩka andũ arĩa arona ekũhota kũrutithania wĩra nao? Nĩ hinya kũhota kũmenya hau, tondũ ũkũneanwo kũrĩa kwĩ mũingĩ rĩ, na mũingĩ nĩ ũmenyire nĩ waneana gĩthongo rĩ, mũmbunge ndarĩ handũ arĩũka kũhota kũmenya rĩa kweheria gĩthongo, na gĩthongo nĩ aneanirwo nĩ mũingĩ. Rĩu kĩrĩa ekaga nĩ gũkua rĩtwa rĩa gĩthongo agagĩtwarĩra bodi nene itũ ya Nairobi nĩgetha ngagazetwo nĩyo, tondũ already nĩ ndĩgĩũkire. Na ningĩ angĩkorwo tũtirĩ twakĩrutithania wĩra nake mbere ĩyo rĩ, tigerirwo ũru wakwa nĩ andũ arĩa magĩkorwo marĩ thũ ciakwa, tondũ gũtikĩagaga mũndũ wĩ thũ, kana no mũrata wakwa ũtekwenda ngorwo ngĩkuhĩrĩria handũ hau rĩ, nĩ ũndũ wĩ hinya we mwene kũgĩa na ihinda rĩa gũthondeka atĩ kana kũmenya atĩ ndirĩ na ũndũ ingĩhota gwĩka, kana ndirĩ na ũndũ ingĩhota kũmũ-support, tondũ nĩo mokaga na maũndũ maya na magoka na maũndũ marĩa tũrabanga gwĩka, na ithuĩ community tũgoka. Koguo ndarĩ na handũ ona hamwe he itũra angĩhota gũka kũni proof ndiagĩrĩire. Thank you mũno. Kĩũria gĩko kĩa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria mathaa maitũ nĩ marakundera rĩ, rĩu tũngĩrora icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ project nini mũno ũngĩona igĩkenererwo nĩ mũingĩ cianjĩrĩirio nĩ CDF. Tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ kĩĩ kĩngĩtũma uge kĩgĩna gĩkĩ gĩtikaninwo, angĩkorwo ndirauga mĩtaratara ndĩrĩ kuo, ĩkuo no ti mĩingĩ na njĩra nene ta ũrĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũngĩhoka? Nĩ kĩĩ kĩngĩgiria kĩgĩna gĩkĩ kĩninwo? Kĩgĩna gĩkĩ gĩtibatiĩ nĩ kũninwo. Coki wa mbere ngĩaria harĩa nyumĩte itũra rĩa Kĩamwangi, ndutĩtie handũ hetagwo Gathage. Gathage thigari citũ ciatũraga ikomboreirwo nyũmba kũhĩtũkĩra kĩgĩna gitũ gĩa 2015 2016, nĩtũrahotire na Mheshimiwa Moses Kuria gwakĩra thigari, na thigari cia Gathage nĩcio i boundary ya Ruiru na Gatũndũ, na handũ hau haratũraga he thĩna, tondũ community nĩ ĩraremwo nĩ kũraise mbeca cia kũrĩha cia kũrĩhĩra thigari nyũmba, na mũthigari nderuta mbeca ciake arĩhe me nduka-inĩ, nginya rĩrĩa tũragĩire na handũ ha kũgĩa na kĩgĩna gĩa kũgũra kĩea na gwakĩra thigari. Ũngĩambata ũguo nĩ ũgũkora secondary ĩyo ĩtagwo Gathage ĩratũraga ĩthomagĩra kanyamũ kahingũrĩtwo gagakwo kanini kana ka dispensary. Kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ rĩ, rĩu twĩna form 1 nginya form 4, na tũrakire rita rĩmwe, tondũ arutwo acio maratũra mathomagĩra kũrĩa Gathage primary. Rĩu tũrameherania na arĩa primary, nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũyũ atige kuona arathomera primary haha no mũrango aracenjia kawoku ũcio. Na tondũ kwĩna wandandũku wa mũgũnda rĩ, secondary tũramĩaka harĩa mũico. Ũngiuma hau ũthiĩ Ng'enda secondary twĩna dormitory, ũngĩthiĩ Ng'enda primary tũrinovatĩte thukuru yothe. Nĩ kĩĩ kũrĩa ta ĩno mweroreri ĩkũrĩtie Karebu primary, nĩ kĩĩ ĩratigĩrĩrwo na ndĩna ma no mũgũre mũgũnda na mũrũmbũiye ũhoro ũcio na ihenya mũno? Karebu primary rĩ, ĩyo nĩ creation ya sublocation ĩrakiriĩtirwo njerũ, ona in fact ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrĩ gĩa thirikari tiga rĩu cukuru ũcio. Na rĩu mĩgũnda kũrĩa gĩcagi nĩ ũndũ wĩ hinya mũno kwĩra andũ endia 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 nĩgetha twake thukuru. Na andũ acio a Karebu, rĩrĩa ũhoro ũcio waheanirwo nĩ mũtigairĩ Zakaria, nĩ ũkoretwo ũkwamĩte ihinda iraihu. Ihinda rĩrĩ tũrokire tũrarahũra ũhoro ũcio, nao maretĩkĩra mũgũnda ũyũ no nginya ũhũthĩke na thukuru, tondũ kũrĩ andũ maugaga mekwenda gwakĩrwo thibitarĩ, tondũ mũndũ ararora matukũ make, angĩkorwo makwa nĩ ndĩgĩkũrire rĩ, ndihota gũkinya Gatũndũ thibitarĩ kana Ng'enda hau mũrĩmo rĩ, kĩrĩa ingĩũrio ndĩ mũthuri mũkũrũ kana mũtumia mũkũrũ nguga kĩ? Thibitarĩ, nĩgetha ngoka kũnyua ndawa. Nake mũndũ ũraciara twana ihinda rĩrĩ ta gĩthongo rĩ, ekuga thukuru, nĩgetha ciana itige gũthiĩ Kĩamwangi, iria ingĩ itige gũthiĩ Ng'enda, iria ingĩ itige gũthiĩ Kahũgũ-inĩ. Asante sana. Ĩni. Thank you mũno. Asante sana. Gũtũcerera gũkũ kwa Inooro TV. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno makĩria. Ndereti ĩno igũrũ rĩa kĩgĩna gĩa CDF nĩ ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya na no ĩgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa hihi gwakĩoneka kĩhonia igũrũ rĩa kĩgĩna gĩkĩ, na ndĩna ma mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩhoka nĩ twakorwo tũgĩkũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩna mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũyũkene ta Robert Gĩthongo, ririkana nĩwe chairman wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Mũhuro, na niĩ njĩtagwo Mũrũki wa Mũcoki. Njĩtĩkĩrie tũkinyie gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mũthia kana gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mohoro haha na nginya ndereti itũ no kĩririkane ta mũtugo Ken wakũra na mũthoni wa mũkiri ikĩhanda 1:00 na nginya 3:00 nĩ ũkũrehera marĩa mangĩ tũgũkorwo tũkũmathĩire na tũgũcokanĩrĩirie gũkinya ithaa rĩu.